Ando a Central ndimuheaga horo, ando a gitaro gya gatagati ndimuheaga horo na ngamwira maundu mangi ni marito muno. Rira uroreire kuria Kiambu Nduberi hindi iria atongoria a kuma miena marathiete gukungwira birthday ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na kuraihũrĩtwo kĩharo kĩraihũrĩtwo nawe mwene Uhuru ndararĩ kuo. Ũguo ũrakuonia atĩa? Uhuru rĩtwa rĩake rĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ, na ndĩrenda gũtũma message ĩno kũrĩ leaders othe a gĩtarũ gĩa gatagati, arĩa a mambunge, ma MCA, ma governor na andũ othe makoragwo me leaders a gĩtarũ gĩa gatagati. Korwo nĩ mũreroreire wega mũno andũ kũndũ kũu kũraihũrĩtwo kinya ona Maina wa Njenga ararĩ kũu kĩharo kĩu. Kũrarĩ na atongoria megatũ thĩinĩ wa kĩharo kĩu magĩkũngũĩra birthday ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ndararĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩu. Kĩũria gĩoka kĩnene rĩ, ĩkorwo Uhuru nĩ oroigĩte nĩ egũka birthday yake thĩinĩ wa kĩharo kĩu, ona matingĩraiganĩire. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ũũ, Uhuru Muigai wa Kenyatta mũgathi mũmwĩre sorry na mũtũme athuri nĩ ũrĩa mwamũrumire, tondũ nĩwe wĩna kiugo. Ngoro yake ndĩrĩ yaneana ũthamaki thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ aneanire ũhiũ na akĩneana ona wathani, no ndaneanire ũthamaki kuma ngoro-inĩ yake akĩũneana. Nĩkĩo ũrona kwĩna kĩagago kĩa mũthemba ũyũ. The country is unstable. Na nĩngũmwĩra leaders a Central na ndikũmũhitha tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai. Ndungata ĩyo ya Ngai ĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, rĩrĩa akoiga tũgere haha, harĩa akoiga nĩho tũkũgera, ndakwĩra reke ngwĩre ona ũngĩgakorwo we ũhana atĩa, waga gũkorwo ũgerete hau ũgakorwo ũgĩikio njata rũcinĩ. Andũ metereirio kiugo kĩmwe kuma kũrĩ we, no rĩrĩa arahũrĩirwo thimũ nĩ mũthoni wa kĩhumba aroigire andũ makome na thayũ na andũ mendane na andũ makome na ũrũmwe, tondũ ndaiguire mĩario ĩyo. Na niĩ noguo nguga na ndĩmwĩraga ũguo, tũhoe na tũkorwo tũnyitaine na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Na maandĩko ma mbuku ya Ngai makoiga atĩrĩrĩ, andũ erĩ mangĩgĩthiĩ atĩa rũgendo matarĩ kĩrĩko na mategũtwarana. Koguo mwetĩkĩra gũkorwo mwĩ hamwe na gũtikoneke mũndũ wĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũreyona niĩ nĩ niĩ ngũtongoria. Mũreke Ngai amwathĩre na mũreke Ngai amũnengere mũthamaki wa kũmwatha na amũnengere mũtongoria wa gũtwarana nake. Nĩ mũkahotana na kũmbere. Na thengio mũno nĩ inyuĩ mũrathiĩte gũcerekea birthday ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ona niĩ nĩ ndanyiha mũno. Uhuru Muigai wa Kenyatta, happy birthday to you, our former president and our son and our blessed man in the Central region. Ndũkanatiganĩria andũ aya a Central, ũkamagaidi na ũgetĩkĩra kwaria na wĩtĩkĩre kwaria nĩgetha ũmonie mwerekea, nĩ tondũ Ngai nĩ akũnengerire rũthanju na rũthanju rũu ndũrĩ waneana kinya hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo hana Musa hĩndĩ anengerire Joshua rũthanju rũrĩa amwĩrire we rũthanju rũrũ ũtware ciana cia Israel thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro. Nawe ndakũhoya ũgacagũra ndungata ĩmwe ũmũnengere rũthanju ũmwĩre oya andũ aya ũmatware bũrũri wa kĩĩranĩro. Thengio na Ngai akũrathime o harĩa ũrĩ na akuongerere matukũ na itũhũ rĩothe rĩngĩũka mbere yaku Ngai akarĩ gũtha na Ngai akarĩ nina, nĩgetha ũtũũre wonaga wega ũrĩa wothe wekire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai akũrathime mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ndĩmũcokagĩria ngatho mũno makĩria. Twĩna mũrimũ ũmwe na mũrimũ ũcio rĩ nĩ mũrimũ wa kwĩenda. Nĩtwaiguithania.
Nĩ mũrimũ wa gwĩka atĩa? Wa kwĩenda. Atĩ mũtongoria ndangĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Atĩ ona rĩrĩa twarũgama 2007 twarũgamire na ciama itũra-inĩ cigana nĩguo kĩa mbũri, kĩa ng'ondu, kĩa ngui, gĩa kĩĩ gĩothe twarĩ kuo nĩguo ĩtiguo nĩ ũndũ wa atongoria kwĩka atĩa. Na nĩkĩo arĩa twarũaga nao hĩndĩ ĩyo mahotire kũgĩa na mweke wa kuuga atĩrĩrĩ nĩ twoia kura, tondũ ciatarwo-rĩ kĩama gĩa Kĩbakĩ gĩtiarĩ andũ, tondũ andũ maingĩrĩte ciama na kũu nĩguo. Na nĩkĩo ndĩrauga ũcio mũrimũ no nginya tũũthondeke. Ithuĩ ta Gĩkũyũ tuge nĩ twaigania. Gabando nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũguo waria. Tũtingĩcoka gũconoka gwĩtwo Mũgĩkũyũ. Ona arĩa angĩ nĩ maikaraga thĩ na magacira. Na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ twaikare thĩ na tũcire na tũmenye harĩa tũrĩ. Na tũkaragia na kiugo kĩmwe. Nĩ twaiguithania. Ũyũ nĩ William Ruto wĩ haha. Maikaraga thĩ ta andũ a Rift Valley. Maciraga cira ũmwe, ona maingĩra mbunge maikagia kura ũndũ ũmwe nĩgetha matetere maũndũ ma andũ ao. No ithuĩ na nĩ twarie ma atongoria arĩa othe me haha kuma Mũthee Mĩcuki nginya Uhuru wa Kenyatta, ona arĩa angĩ othe me haha mathurirwo mwaka wa 2007 gũtirĩ ũngĩathurirwo angĩkorwo ndanyitĩte Kĩbakĩ mbaru. Nĩma kana nĩ maheni? Nĩma ingĩarũgamire gwitũ Gatũndũ South njuge niĩ candidate wakwa nĩ Raila Odinga, nĩngĩonire kura? Mĩcuki angĩathire Kangema oiga candidate wake nĩ Kalonzo Musyoka, nĩangĩonire kura? Nĩangĩonire? No ũmũthĩ ũngĩtũigua kũrĩa mbunge nĩ mũndũ wetwarire kuo. Naigua o mũndũ aragia ũrĩa kwenda. Atĩ ona mũthamaki witũ wa bũrũri Mwai wa Kĩbakĩ angiuga nĩ tũthiĩ njĩra ĩno, mũndũ wa mbere kũmũkararia no aitũ. No aitũ. Mũndũ wa mbere gũtwendia kũrĩ andũ arĩa angĩ no ũmwe wa itũ. Twarie ma. Niĩ nĩ kwenda tũiguithanie haha. Atongoria me haha. Atĩ ũrĩa ũtagacoka kũnyitanĩra na arĩa angĩ, ũrĩa ũtekũhota kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kuuga tũrenda gũtetera andũ aitũ, amenye mũthenya ũcio ciaca ciake nĩ ciathira bũrũri wake. Nĩ mũkuga ũguo? Atĩ Mwai wa Kĩbakĩ angĩrũgama ũmũthĩ atwĩre kwenda tũthiĩ left nĩ tũgathiaga left nĩguo. O ta ũrĩa Ruto eraga andũ ake mathiĩ right magathiĩ kĩ? Nĩguo. Atongoria nĩ mekũigua ũguo? Meonere mamenye ũrĩa wĩciragia nĩwe wetwarire kũu. Ũyũ nĩ mũingĩ wa Mũrang'a na nĩ mũingĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Na nĩ woiga tũgũcoka gũciraga cira ũrĩkũ? Cira ũrĩkũ? Tondũ nĩ twoiga tũtikoragwo na tũtikahũrwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkagayũkana gwa atongoria aitũ. Nĩ twaiguithania ũguo? Twakĩona ũrĩa ũkaima raini. Nĩma tũkamũkorwo kinyoko gwake mũciĩ tuge ũyũ nĩwe aratwendia ũyũ. Mwonei ũyũ nĩ ũreka atĩa? Nĩ mwĩtĩkania atĩ tũrute wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe? Ndio mimi nasema hata kwa watu wa Nyanza sisi hatuna shida, tuko tayari kuungana pamoja na hawa. Shida yetu ni mtu mmoja tu peke yake. Province mzima ni mtu mmoja tu peke yake tuko na shida jameni. Na huyo mtu anaitwa nani? Anaitwa nani? Amen. Hiyo ndio, hakuna shida nyingine sisi tuko nayo. Kwa sababu huyo ndio ametuletea furugu ambazo tumeona katika taifa letu la Kenya. Na nikio twahamera wa muigua ke alio muthi. Na noe wale wa mbere gwitia mass action. Nema kana maheni. Ile pia wametiri. Tumekubali nyinyi mkiwa watu wa Murang'a siku ya leo. Pahali sisi zote tulitoka ya kwamba sisi tutafanya kazi kama viongozi wa mkoa wa kati tukiwa kitu kimoja. Tumepitisha hiyo kama resolution ya Murang'a ya kwamba sisi zote tutasimama pamoja. Hebu nionyesheni kwa mikono ya kwamba tumepitisha ikiwa resolution yetu tukiwa hapa. Ya pili, Uhuru leo na mtoko mtu
Gĩthũngũra tũkũmũtua kingi wa Gĩkũyũ na bũrũri wothe wa Kenya. Tũkũmũnengera mũthikĩrĩrie mũrĩ mwaigua mũthĩgi wa Ithe Kanyi, mũthĩgi wa Ithe Kanyi ũrĩ makundo kenda mũkorwo wa tũkũmũnengera na ũrĩ na makundo kenda na makundo maya nĩ mĩhĩrĩga yothe 10 ya Gĩkũyũ na nĩ ũkuona mũmbũi arĩa haha kwĩyo kĩrĩa kĩngĩ Mũgĩkũyũ nĩanengagĩra mũthuri njũng'wa ya gũikarĩra agĩcira agĩtara andũ na akĩonereria andũ bũrũri maũndũ marĩa magwĩka. Mheshimiwa gĩkĩ nĩkĩo twakũhe mũthikĩrĩrie 1962 rĩrĩa Jomo Kenyatta atigĩirwo gĩtĩnĩkanio kĩwanjiri agĩũka kũrũgama gũkũ Mũrang'a na rĩrĩa okire twaumĩte Mũrang'a yothe na Kĩambu kuona agĩtuĩka MP wa mbere agĩtuĩka MP rita rĩa mbere haha nĩho atuĩkĩire. Nĩ mwetĩkania ũguo? Ĩyo nĩ history ndĩramwĩra, koguo aririkane haha nĩho ũndũ ũrĩa ũngĩ